ria Kiamba gitagwo Simon Kang'etha wa Kamanu na ni senior chief thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Thank you atungatĩri aitũ nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra ihinda ta rĩrĩ nĩ iritũ na koguo nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩrwo mũno especially mũciĩ ũyũ tondũ rĩu nĩ igũtha inene. Tũtikuga atĩ ti igũtha nĩ igũtha inene, nĩ tũraigua he handũ tũringĩtwo no kĩrĩa kĩratũkenia na nĩ mũtungatĩri nĩ atwĩra ti Ngai ũtũringĩte. Wĩra ũcio mũriganĩtie na ti Ngai ũtũringĩte, twĩra ũcio nĩ wĩra wa caita wa caitani. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũhonoka ndĩ cibu mũhonoku ũtarĩ wa kwĩyugithia tondũ nĩ kũrĩ nĩnjũĩ kũrĩ andũ meyugithagia. Wĩra ũcio mũriganĩtie na gĩtĩkĩra kwaga kwĩyugithia uge biũ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkĩre kuga biũ no kamenyaga kinya thĩinĩ waku. Akorwo ndũrĩ mũhonoku ũkamenyaga we ndũrĩ mũhono, akorwo wĩ mũhonoku ũkoigaga wĩ mũhonoku tondũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ kwa Ngai ũtarĩ itherũ. He's a very serious God. Reke twĩtĩkĩre ũguo. He's a very serious God. Tell us, he's a very serious God. Nĩ Ngai ũtarĩ itherũ, nĩ Ngai warutire mũriũ biũ ũmwe ũrĩa we tu akĩmũruta okĩakua itethaka mũriũ. Na we kinya ona ũngĩrwo rute kabũri kanitha-inĩ ndwĩtĩkagĩra kũruta. No Ngai arutire mũriũ aruta igongona nĩgetha tũkona muoyo. Koguo ĩro ũcio mũrige no ũkorirwo wĩ wa wana mũno ũngĩraga Jesũ. Kegwĩre mwanĩrĩre tu ndũkagĩe thĩna. No ũkorirwo wĩ wa wana mũno ũngĩraga Jesũ. Keguo ngerere kĩngĩ no ũkorirwo wĩ mũkĩgu mũno. Ndũrenda kwanĩrĩra tondũ nĩ ũraiguĩka ta kinya we ũroiga toregete. No ũkorirwo wĩ mũkĩgu mũno ũngĩraga Jesũ. Andũ arĩa ũngĩ nĩ arĩa metĩkagĩra Jesũ tondũ Jesũ atigire oiga nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Na akĩongerera hau mwico akiuga na gũtirĩ ũgakinya gwa ithe atagereire harĩ Jesũ. Oigire gũtirĩ ũgakinya kũrĩ ithe wa Jesũ atagereire harĩ we. Ũrenda kũgera kũ? Gera hau no korwo nĩ ma nĩ horagera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mũthiĩ na mbere gũtũhoera atungatĩri na mwĩtĩkĩre tũke tũnyitĩrĩre family ĩno tondũ nĩ twagĩrĩire kũmĩnyitĩrĩra with all forces. Na nĩ ndĩramenya governor gũkũ nĩ egũtũback maũndũ maingĩ na koguo karibu sana bwana governor na atungatĩri ĩrĩa tũkĩrĩ nao. Thank you very much nĩ tondũ wa gũka tũnyitĩrĩre family ĩno. Thank you. Thank you muno chief nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku na cia kũmĩrĩria family. Your Excellency na rũtha rwaku nĩ ũndũ tondũ tumĩte matũra ngũrani nĩ ngwenda gwĩta pastor reverend okay very shortly and briefly tondũ nĩ ndamenya governor handũ arathiĩ nĩ ũndũ wa tondũ twĩna makanitha mangĩ na twĩna arata aingĩ uge o ciugo o nini. Thank you mheshimiwa Mufia akũrĩa gwitũ na itũra rĩrĩ rĩothe. Ngai akũrathime. Ndamũgeitha nĩ mũgeithĩka. Wathani agocwo na gocwo mũno. Your Excellency our governor na andũ arĩa othe mokĩte. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka kũmĩrĩria family ĩno. Njuge mũtumia wa Jiri na mamu wao na ciana. Oguo twahunjĩrio nĩ wega tũmenye mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Mwathani ona uma thĩ ĩno tũgatũra muoyo tene na tene. Jiri nĩ tũwaine mũno mĩaka mĩingĩ, nĩ mũrata wakwa na twanaceranĩra. Ona recently hĩndĩ arokĩte akarehe andũ mendagia mĩgũnda last year na mamwendete makaria ndeto njega mũno ciake. Na nĩ njũĩ nĩ one of the leaders arĩa ũngĩhokera ũndũ na nĩkĩo twakenire mũno governor woya Jiri ũkĩmwe wĩra. Mũthuri ũyũ nĩ wa kũrathimwo. Governor nĩ mũthuri mwega. Ũyũ mũthuri mwega. Ũngĩona mũndũ ũrarũra akarora akona harĩa mũndũ ũrĩa arute wĩra rĩ, mũndũ ũcio ti mwega. Ngai akũrathime mũno governor. We wĩ kĩheo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ no thiĩ na mbere oro ũguo. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na thĩna kũrĩa gwakwa ndarucire Kamahatha arĩ wa mbere gũkinya gwakwa nyũmba na nĩ tũkenaga mũno tondũ ũguo
huragira igavana ruhini tondu oguo tondu ria turarira nake akoragwo handu hariku kwi gavana angi kumuona ni undu muritu muno no uyu ni ihenya Ngai arokurathima njuge ni ndutaga wira ndi director wa Nakada na ni turaruta wira ucio na njira nene muno tuhetwo wira ucio ni President Ruto no uria ingenda kuga ciana citu ni irakua ni njohi amwe ni aremerere ni njohi na aria angi no muhaka tugiririo atugiririe HIV ne githira ikinyiha ona njohi tugiririe na ndawa cia kulevya tugiririe biu cihuke na aria maremereirwo ndamuthaitha mone itandu arwaru tigai kumamena mutigache kumeta wa minyota ni arwaru makuhiririei medei ni megucenjia ni turona magicenjia turathiururuka tukiraga mapasto guo na makamariria na ingi muno ni macenjetie na angi maroria atiriri riu magicenjia ri meguthie wira ku kiu tikiuria reke ngwire ona andu acio kuria kiu ta kiu no ta kuria atiriri mundu amurwaru ri athecwo cindano ahona ri aririaga ki ndure kiambia hone we nu wagwetheire wira ndurutaga wira mundu ambia tuike soba kukungi tukoragia thu Ngai amurathime muno. Thank you very much, Pastor. Your Excellency, ndenda riu na andu itu ndenda tuingire thiini wa mwena wa thirikari na ni Your Excellency kuma muthenya wa ira hena wira munene muno turarutire kuma rucini tene na one of our officers, Chief Officer Service Delivery newe Julie hena itemi aratemire inene muno on behalf ya thirikari witu na neguria on a very brief, okay, just a brief ya maundu maria marathire na mbere so that we are clear wira ria thirikari irarutire muthenya wa ira ona tutabite kumenya no turateithia. Your Excellency, Deputy Speaker, Majority Speaker, family ya Jiri, andu a Kiamba and all protocols observed, Ngai ni mwega na hindi ciothe waini wa umuthi ndirarugama haha uguo itai na maundu maingi wa mbere ni tondu ni tutigitwo ni umwe witu turendete muno murata wakwa mundu unyitete guoko kuma ndikairitu kanini. Your Excellency, Jiri anyonire ndikairitu kanini about 12 years ago, around 2011 thereabout. Around 7 in the morning ndirehariirie wega he mathiko turathiaga mami wa one of my colleagues jetereire ndereba themwe kigutha Kamiri ndirahurirwo thimu, so uria urahurire aranjira etagwo Sergeant Kamau and is calling tondu ni arenda tu mateithie he accident yonekana haria hakuhi Kanunga police station. Ndiramenya Kanunga police station hau uguo haria I couldn't trace it. Aranegera mundu ndirakirwo ni handu hetagwo Kiratina. So that was 7:02. I called our director Kahura. Ndirakira Kahura he accident yoneka haria uguo Kiratina. He sent nigetha tumane twike atia tuteithie. Then 7:04 I called the sergeant again. Ndamwira nindahura thimu na nitwaria uteithio winjira ugiuka. Ndirerwo ni one of the witness mundu rari hau uguo that when I called the sergeant back araigire uyo atatusaidia. Gari ito ya fire ni rathire because procedurally ugeigwa ni na toni aranjirite ni gari igaragarite. So they arrive on scene in advance as ambulance finds its way. No gari ito yagithie maundu matirakire mega. Nindacokire ndirahurirwo ni Munge around 7:20. Arakejera chief ile accident ulikuwa umeambiwa ime involve watu wetu wa protocol. Again I didn't know where it was. You're not sure. And of course I was very shaken. And I started telling myself koro ndirahurite thimu iyo ri ndikire na guilt nene muno
no ngai rukuma hau ni ndereba ni arakinyire na turathi kuria Kiambu na ndiragikora Jiri na murata wake etagwo Kariuki me hau turakiuga tweterere nginya ukigia na confirmation ya dagitari tondu uguo niguo watho ugikoragwo utariirie. No your excellency ni gwenda gukiuria andu aitu ati ni tondu information ira turakiheo ni ati ni maraikarite hau for some time before now the call that came through. No ukorwo maybe uria rakimonire sijui na your excellency ni aikoragwo aheanite thirikari ya his excellency ni tukoragwo na hotline, na ungikorwo utai na hotline ungikorwo mundu wa county government we itura rianyu ni tondu governor andu aria hete wira ni ukorwo ni guku Kiamba Karuri kwina andu aingi muno tuwi itigwo tondu na ni tuyuka matura mutikanetikire ati ugakorwo we wi mwiroreri ugeka atia ni tondu uhoro uria turanyita ni ati ni maraikarite haria hanini na ni mukuona ati ria thimu yakwa irahurirwo na ni namba itoi within a span of 4 minutes and a span of less than 10 minutes gari tu nirekete atia ni rakinyite hau. Muhunjia ni atwira tutingiuria Ngai kiuria no ndirageria ku relate na kihunjio ki watuhe ati wira wa ngoma ni guka kuiya kuraga na wika atia na kwananga igukorwo maybe uria herahitukire hau wa mbere angiratuhurire thimu ni turengerekire atia ni tungiraki korwo na report tofauti. Joke njuge accident neyo ni harari na mundu ungi umwe uria nyingi turacokire kumenya your excellency at around 11 ati he mundu urariho yarari toro na ni aranyitete mushifi wake o marakimuohora maramwita maramuruta mushifi no kira gwiciria tondu arari na torori ona ikiri igite ati musiniwe shikeni simu maraki ninge mareka kiria ru muthuri ucio ni aratugugire hau na aragera farai hau uguo aratengera na arathie ndaiga njuge uguo ni tondu Kariuki no itura riri Jiri no itura riri na ni gukorwo no gukorwo ona muthuri ucio no itura riri ritu ko kungikorwo handu twika ati he mundu utaroneka ni wega mungiheana information iyo tondu maraiga aragerire farafara hau kiratina araikuruka na kuguo ni turakiugite magerie kurora ku migunda-ini kana gwikwe mundu kuoneka tugakimucokeria ngatho ni your first response na mumenye thirikari ya his excellency governor that is a reassurance ati tukoragwo twi available kumutungatira 24 hours. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you chief ona ni undu wa wira uria munene uratindirie ukiruta muthenya wa ira. Ni excellency thank you ni undu wa gukorwo ati ni utuhete equipment cia uko tugiteithia andu aitu hindi iria magia na maundu matiganite. Now your excellency gwenda tuingire thiini wa thirikari na ni nguria majority leader okay ni gwata gukora gutwarithia program hiyo wiki. Karibu sana majority leader. Thank you. Tuhurire mheshimiwa makofi mega akagani karangorota. Asante. Your excellency the governor atokoria the twina MCs aikaria guku mwathani agocwo akari karangorota ndikaige thigari uguo Nuka mundu gwauka kugorotwo mutongoria munene uguo itura riri tucoketie ngatho kwi Ngai tondu wa ukorwo turahetwo guku na tugucokera mahunjio ni thengiu muhunjia twatuhunjiria wega muno tuguthie street hari maria maturehete na nie ta majority leader wa county assembly ya Kiambu wa mbere Chuge Njiri arari murata wakwa na arari murata wa MCs aya othe me haha tukite guku tondu wa ukorwo ni tugucite murata witu wa hakuhi na mutongoria urahete andu othe itio ona gukorwo we ni arugama guku ti ndona maganire gitio na mheshimiwa gwitwo Boxer na koguo
nĩ mũheshimiwa nĩ mũthuri tũrendete na nĩ mũthuri ũroe kũruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo tũrakenaga hĩndĩ ĩrĩa arateithĩrĩria gavana wĩra wake wa kũmũbangĩra maũndũ make, and as a government we have lost a good officer, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati ambayo alitupea kufanya kazi na yeye. Kwa ngĩciria nguoerera o harĩa chief officer auma, tondũ ngwĩciria kuma gavana wa Matangi aingĩre gĩtĩ-inĩ kwĩ maũndũ marĩa tũngĩtĩra ithuĩ ta andũ a Kiambu, atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwabatara atĩ nĩ kwagĩa na ũndũ wa dharura, gavana witũ nĩ akoragwo rĩho na nĩ aharĩrĩirie thirikari yake gũkorwo ĩkĩhota kũrespond he mathĩna marĩa mothe mangĩkorwo meho. Niĩ nĩ ndarĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ twĩna Mheshimiwa Boxer, na nyambe ndĩmũkinyĩrie ngeithi ciake ndĩmwĩre nĩ akwendete gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ acereirwo handũ fulani, no kuma rũciũ nĩ tũgũkorwo hamwe nake. Nĩmwamũkĩra ngeithi ciake ndĩmwĩre atĩ thirikari-inĩ ĩngĩ tũrakoragwo nayo thutha wa mĩaka 10 ya devolution, kĩndũ kĩrĩa tũrakoragwo nakĩo nĩ ambulance 4 na itirakoragwo cia thirikari ya county, nĩ gũkomborwo cirakomboragwo, tũrakoragwo tũricĩte ambulances. No kuma gavana witũ aingĩre gĩtĩ-inĩ mĩaka-inĩ ĩyo 2.5 thaa ici tũkĩaria gũtirĩ konore ĩmwe ya Kiambu ũngĩhũra thimũ ũgĩbatara ambulance ũkorwo wĩna thĩna, tondũ twĩna ambulance 1, 2, 15 functioning cihana ta wĩ thĩinĩ wa ICU wĩ thĩinĩ wacio. Wathiĩ okorwo nĩ ũhoro wa ngari icio cia zimamoto teo twerwo nĩ chief officer, mbere-inĩ tũrakoragwo na 4 na nĩ 4 cigĩrĩirwo mahiga, no thaa ici wathiĩ ũrakora twĩna ngari 10 cia firefighting iria ciraruta wĩra thĩinĩ wa kaunti itũ, na tũgakorwo atĩ nĩ tuongereire kũndũ kũingĩ, kũndũ ta Limuru gũtirakoragwo na fire station, kũndũ ta gwĩtwo Gĩthũngũri gũtirakoragwo. Koguo nĩ kuuga atĩ ithuĩ na thirikari ya kaunti ya gavana wa Matangi nĩ thirikari na mũbango, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũbangaga mũtino na gũtirĩ mũndũ ũbangaga ũngĩrwarĩra ha, akahakikisha atĩ maũndũ mau mothe nĩ maroretwo na njĩra njega. Korwo njiri witũ nĩ arahotire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ onokorwo nĩ ĩno itũ ya Kiambu, ndirĩ na gĩconoko tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ 100% muoyo wake nĩ ũngĩrahonokirio, tondũ okorwo nĩ thibitarĩ citũ gavana wa Matangi under his leadership ekĩrĩire mũno ũhoro wa ũrigitani wa ũgima wa mwĩrĩ. Thaa ici tũraria na inyuĩ nĩ njũĩ tondũ mũkĩrĩa gũkũ Kĩamba mwathi haha Karũri mũna kwĩna thibitarĩ njerũ ĩrakirwo hau, nĩ mũmĩonete thibitarĩ ya level 4 hospital, na thibitarĩ tĩyo mũrona gũkũ hamwe nayo akĩte ingĩ 5 teyo thĩinĩ wa mĩaka 2.5, ĩmwe ĩkũra kũndũ Tuma gwĩtagwo Bibilioni, kũrĩa Ngarari, kũrĩa Rũgongo Gorari, wathiĩ gwitũ nja ũgakora kwĩna njerũ teno yanyu, na thibitarĩ ĩngĩ kũrĩa Kikuyu, na wathiĩ kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri hena thibitarĩ ĩrathiĩ na mbere. Koguo nĩ kuuga atĩ harĩ ũhoro wa ũruti wa wĩra wa kuhakikisha atĩ mũndũ wa Kiambu ndangĩgĩa na thĩna age ha kũrigitĩrwo, gavana witũ wa Matangi nĩ arutĩte wĩra. Ũngĩthiĩ gũkũ thibitarĩ wa Kiambu, equipment iria twĩna cio thaa ici ti kũndũ ũngĩconoka, tondũ equipment iria twĩna cio thibitarĩ citũ ciothe nĩ equipment iria ũtangĩkora thibitarĩ nyingĩ cia andũ kĩũmbe. Koguo gavana wa Matangi nĩ tũracokia ngatho nĩ kũmenya atĩ wĩra witũ wa andũ a Kiambu nĩ ũtũmĩte tũkaheo tũgĩtĩo ta ikia kura a Kiambu. Kana nĩ atĩ andũ aitũ nĩ muonete wĩra ũcio ũkĩrutwo na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ gavana wĩkĩte, ndikwaria mũno tondũ wa mahinda, but we have seen what you are doing to our people. Na koguo nĩkĩo ithuĩ hĩndĩ ciothe tuoka kũrĩ inyuĩ nĩ tũmũhoyaga tu o ũndũ ũmwe, mũhoere gavana na thirikari yake tamu yake ĩrĩke nginya 2027, na yarĩka 27 tũmuongerere ĩngĩ 5 arute wĩra wake. Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Na koguo nĩkĩo tũragia aheshimiwa aitũ aya mbunge muonaga gũkũ, na nĩ njũĩ ona amwe nĩ mũkĩmoĩ na marĩtwa, matũtigithie mareke wĩra wa gavana witũ arĩkie wĩra wake wa tamu yake ya mĩaka 5. Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Na nĩguo tũrauga inyuĩ mwananchi nĩwe ũthuranaga, mwananchi nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũbuta mũndũ ũrĩa athurire. Ti ũhoro wa atĩ gatagatĩ-inĩ ga tamu andũ 10 andũ 8 magaikara thĩ magacira makauga atĩ ng'ania nĩ agĩrĩirwo nĩ kuma wabici. Koguo ithuĩ ta MCAs a Kiambu arĩa mũkuona haha, ithuothe nĩ tugĩte atĩ ithuĩ tũkũgitĩra thirikari ĩno ya Kiambu tondũ nĩ tuonete maũndũ mega marĩa ĩkoretwo ĩgĩka. Kana atĩ nĩ mũtionete? Koguo ithuĩ twarĩkanĩria tũkiuga tũkũgitĩra thirikari ĩno, tũgitĩre gavana wa Matangi mĩaka yake 5 ĩrĩke, na tũrĩ ithuothe iguo tũrĩ na MCAs nĩ tũgathiũrũka kũrĩ inyuĩ na tũmũtarĩre maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, na nĩgetha
aria mariti na macokio na makiria gavana witu wa Matangi tondu haria ungikenda kuona thamaki uria ibuthaga ndibuthaga kuma Gitingo ibuthaga kuma ku na koguo ni kuonania tondu twina thirikari njega ratongoria mundu mwega wina mutwe mwega kiamu yetu itaendelea mbele. Nimuonete ECD ura twakite nyingi 309 miaka 2.5 nimuonete Sora Street lights ura tushikirite kundu kuingi ithe muticionete maundu maria manini matigarite okorwo ni maundu ma farafara Sora nitugushikira ni face ya mbere turekirite ugiona kwa njira ugiona kiongo kia njirani kienjuo ri no gagigetinda gikienjuo nginya hwaini ithe titurikie kimwe tuke twenje kiria kingi kwira tutekirite naku ni tuguka gwikira kana ni ati andu aitu na na mwishokia no dadi wa kaunti githe ndari haha ithe ndakigwa itura ri no kuo gutari face iria gukorwo agikira kuma mweri wa gatano ithe ndagukianjiriria guku mutikihura makofi tondu mau mangi ni mukiri namo. Thank you governor witu itura ni marabatara ndenda ku introduce hari read atongoria ara twi nao ukaiha tafadhali wa na riwe mheshimiwa wa Ngui mugikinyite ha mbere mwina mundu gwitwo Gicana inyu mugiukite ha muri ya mbere hiyo ni njuru makiria okay MCs tafadhali tuwapigie makofi wakija. Hai ndio jeshi ya county ambayo walihakikisha kwamba county yetu haitakuwa na kelele tena. Mheshimiwa etagwo Nyuto wa Mwere Nyuto wa Nyuto muthuri murota haha na niwe kihingada gya gwitu bunge na ndakiri mutumia mundu ngikorwo tayari akiri na muthuri gwenda guke na thutha nigetha ruto ni gwicereirwo andu bairuga mai hau thutha uka mheshimiwa mukona etagwo Esther Irungu tumurire makofi no akure gwitu Juja Jabeno ekoragwo munini wakwa kuria bunge etagwo Koina no akia Town makofi. Mheshimiwa etagwo Zipi no akure Githunguri tumurire makofi. Mheshimiwa etagwo Wini nake no akure Roiro makofi. Mheshimiwa etagwo Wangui wa Kambako wa Kiamba ni Kamba kuria Githunguri tumurire makofi make. Nake muthuri etagwo Cedric athuritwo kundu gwitagwo Ikino makofi. Mheshimiwa nake etagwo Monica Kiguru no Gatundu South makofi. Mheshimiwa Esther Nyaga nake no Thika makofi. Mheshimiwa Sine Brian Simiu Muruya wa kwanza kuchaguliwa Kiambu makofi ashaguritwa kudugitagwo Kahawa Suka Wendani. Mheshimiwa Profesa Ngaruya na yeye wa kutoka Ngesha Tigoni makofi. Tuko na Mheshimiwa Gladys Wamboi wa kutoka Kikuyu makofi. Mheshimiwa Juliana wa kutoka Thika makofi. Mheshimiwa Teacher Aris na yake no Kafete makofi. Mheshimiwa Jose kutoka Chania huko ni Gatundu South North makofi. Nake Mheshimiwa wa Shera no akuria Roiro tumurire makofi. Mheshimiwa Kahora Muthungu tumutaga mzungu moja thitima cingura ithu tutiamurikirwo bunge njamba niwe acaguritwo kuria kundu gwitagwo we wa Githii Kiganjo makofi. Mheshimiwa nake etagwo Thogori acaguritwo kuria Gitaru makofi. Mheshimiwa niwe tuma kwao kanitha etagwo Mungu wa Mkuni mkuu kana Christopher Ireri wa kuria Bibilioni Rimuru makofi. Mheshimiwa Mamayo nake acaguritwo kuria kundu gwitwo Kabete thoko-ini ya Wangigi na tondu ni endete kuwa uguo wathie kuria wanyua kirio kunywa uge ni Mamayo ni akuriha. Asante. Na yeye ni Mheshimiwa Mose kutoka Githofokoni pande ule wa juu Gatundu North. Haya jamba ni weno ekiatugeithie wigwete. Thank you majority ndu wakamweke kau His Excellency the Governor na inyuothe mukite thiini wa kiungano giki twitwo na mwathani kia wa brother Jiri ndimugeithie muriega ringi tagwo munga gwitwo ni kuria Ndeia na Jiri arari murata wakwa bunge ya 2013 2017 twatwire na wa Shine na Mheshimiwa Philip Mupia na ni andu agoro nie kirengiuga no pore ta ithuothe tukite governor akorohe mundu urari wa goro no urahotete guthurima ni our brother Jiri na ihoya ritu na yothe tuikarite haha thi mugathe governor na tondu abunge itu ni mathiaga makagia kacumba wa gwitu ndi arokire arathie kundu kuria mundu urakuite na araiga ni akumwethera wira umuthi uyu governor miaka ni yathira iri o twetereire tunyihite muno mugathe governor na andu othe twi haha Jiri ena family Jiri ni arari na family ndeitiguo ona musara wa mweri o Jiri daronete ithe itiguo
kamutangĩgĩtĩkĩra mũgathe witũ tũnyihĩte hakorwo hatirĩ gap ya njiri o mutumia wake rĩ athiĩ na mbere na wĩra wa njiri no muone arĩ wega ũguo na tondũ gavana ndegũtinda akĩranĩra ta mbunge rĩ haha twahĩtũkĩrĩte nyoni na moko nĩ mwetĩkĩra ũguo na inyuĩ moiga ũguo na inyuĩ mwetĩkĩra gavana eke ũguo thengiũi mũno asanteni sana asanti gavana njamba ĩno ĩtagwo Mheshimiwa Munga nĩwe chief whip wa kũrĩa Ndeiya mahakanĩte na Maathai tũmũhũrĩre makobi mega aya Mheshimiwa tũmwĩtaga KK ũyũ nĩ wa gũkũ kwanyu Kĩamba nĩ mũmũĩ wa kũrĩa Mũcatha mũigua kana thauti nĩ yacenjirie o kũgeithania tu Your Excellency na ikari a gũkũ Kĩamba Ngai nĩ mwega nda hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo KK ni ndĩrenda kwamba kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũrata wakwa Njiri ndĩmwĩre ona ũguo kũhana nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhe thayũ na Ngai arĩ na mũbango kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere ũrĩa bamĩrĩ ĩno gũgĩikara nĩ ndikwenda kwaria mũno ndĩmwĩre Ngai wa mũrathime nĩ gũka gũkũmbĩrĩria bamĩrĩ ĩno na mũno makĩria twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na mahoya tweka ũguo nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima asanteni sana na Ngai wa muoyo mũrathime hũrĩra KK makobi mega Mheshimiwa nake nĩ njirani haha etagwo Wanjikũ reke atũgeithie God is good and all the time. Yes. Your Excellency, gũkũ nĩ kuo mũciĩ. Njiri nĩ my neighbor, nĩ my classmate, na Njiri nĩwe wandutire siasa. Koguo wa mbere, niĩ nĩ kũmaka ndĩramakire mũno ira, rĩrĩa ndĩranyitire riboti ya Njiri, na ũrĩa ndĩrekire, ndĩrathire o kũu thibitarĩ, tũrathiĩrire na Njuri, na Wamacine, na nĩ ndĩramakire mũno, no ndĩgire Ngai ekaga kwenda gwake. Gwitũ nĩ gũkũ Kĩamba, haha ũguo Kĩanda, tũthomete na Njiri, tũkahũra mbira nake, tũgeka siasa nake, na nĩwe wanyambirie ũhoro wa siasa. Ũrĩa ndĩraiguire ũguo nĩ ndĩramakire mũno, no ndĩrera Ngai eke kwenda gwake. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra family, mũtumia wa Njiri, mamu wanyu na ciana, no mwĩigire tuhe Ngai, tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũka kũmũmĩrĩria. Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime. Thengio Wanjikũ tũmũhũrĩre makobi mega Mheshimiwa Wangũi nake no wa gũkũ nake atũgeithie His Excellency na ikari othe a Kĩamba Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe weka wega weka wega nĩ mũkũnjokeria weka wega na weka ũru njugage yo nĩyo theme yakwa tondũ mũthenya ndokĩra njĩraga Ngai ndeithia gũthiĩ ngĩkaga wega tondũ wega ũcio nĩ ngacemania naguo mũthenya ũmwe Njiri nĩ mũndũ ũrakoretwo agĩthiĩ agĩkaga wega na nyambe ndehera birabi ciakwa gwĩ bamĩrĩ ya Njiri ndĩmwĩre poleni sana Ngai witũ ndarĩ thomi atoĩ ithuĩ tũtikũmwĩra nĩ tũrĩũka kũmũrora ngũmwĩra ta ũrĩa Ngai erire Ibrahimu uma ũcũthĩrĩria njata cia matu-inĩ na rĩrĩa Ibrahimu etĩkĩrire kuma Ngai akĩmwĩrĩra atĩ ũkaingĩha ta njata icio inyuĩ na inyuĩ mwĩtĩkĩre kuma gĩkuũ-inĩ Njiri nĩ athiĩte mũcũthĩrĩrie Ngai amwĩrĩre okage kũmũrora His Excellency itũra rĩrĩ nĩ nguga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tondũ nĩ itũra rĩcokagia mũno rĩkoiga nĩ rĩariganĩire nĩ ũhoro wa matawa mationire matawa marĩa mangĩendire kuona itũra rĩrĩ maĩ nĩ thĩna itũra rĩrĩ barabara nĩ thĩna kana nĩ ndĩraria maheni nĩ ndĩraria ma koguo His Excellency niĩ no hoe ndĩnyihĩtie mũno ũririkane andũ itũra rĩrĩ aya nĩ kũigua maigua nĩ ũheanaga fertilizer kana nĩ mũrĩ mwareherwo aya nĩ kũigua maigua nĩ ũheanaga njui na ngũrwe nĩ mũrĩ mwaciona githĩ to mwende ona inyuĩ kũreherwo tondũ na inyuĩ nĩ mwathurire gavana witũ nake tondũ nĩ mũthuri ũtwendete na nĩ mũthuri wendete andũ ake na nĩoĩ nĩ mwamũheire kura nĩ aranjĩrĩte nĩ egũka koguo twĩhoke nĩ egwĩka atĩa nĩ egũka nĩ mũkũmũsupport nĩ mũkũrũgama nake nĩ mũkũmũhoera githĩ mũtirona ũrĩa hanyũrĩtwo no tuga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ koguo nĩ ngũmwĩra niĩ nĩ ndĩmũririkanagia kaingĩ na ngamwĩra itũra rĩrĩ nĩ rĩariganĩire no mũthenya ũmwe wa mũthenya Ngai no arĩtũririka no atũrĩririkana nĩ kairĩtu gakwa gakĩhikire gũkũ koguo no nginya ndĩmwaragĩrĩrie Ngai wa muoyo amwende amũrathime na amũtheremie akĩmũrĩrai makobi mega akania mũmenya mũno na mwarĩrĩria wega githĩ tiguo na andũ governor andũ a gũkũ tũrĩ gũkũ Kĩamba nĩ amwe arĩa
makoragwo makiuga nĩ mahinyĩrĩirie ũhoro wa mĩgũnda rates, na gavana nĩ agarũrire watho wa mĩgũnda. Nĩ mũĩ ũguo? Ithuĩ tuoyaga tugage ũguo, no rĩu ndĩmwĩre nĩ tũracokirio harĩa twarĩ tondũ wa watho ũrĩa ũrahĩtũkirio kũrĩa National Parliament, the National Assembly. Our members of parliament mararutire wĩra ũrĩa wothe tũrarutĩte ũratuĩka wa tũhũ, maratũcokia ha o harĩa twarĩ, na nĩkĩo mũkuona nginya kũrĩa Nairobi Sakaja githe mũtirona akĩoha nginya kanitha cia kĩrĩa iria cia Freemason githe mũtironire. Koguo mwaigua mumenye ti ithuĩ tũtarutĩte wĩra na ti gavana ũyũ atarutĩte wĩra. Ambunge aitũ nĩo tũkũria ciũria irĩkũ? Kĩrĩa kĩratũmire matũcokie kũrĩa ithuĩ tũraumĩte nĩ sawa sawa, tondũ andũ a Kiambu nĩ tũraumĩte thĩna-inĩ ũcio, tũracokirio thĩna-inĩ ũcio nĩ members of parliament. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime amwĩke wega hĩndĩ ciothe. Nĩ magatũkora nĩ inyuĩ mwauga, niĩ nguga mũrathimwo na inyuĩ mwanjĩra magatũkora, niĩ kũu ndiuma, no tondũ nĩ mwauga ũguo no ngũmera nĩ mageka atĩa, nĩ magatũkora. Twĩte deputy speaker nĩgetha nake atwĩtire gavana witũ. Abetigo hanini kidogo tu. Tafadhali tuko na watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Njiri. Andũ magũtora ya son nĩ marũgame harĩa marĩ na makĩrũgama mahũrĩre makobi wega. Ni okai haha getha muoneke. Nĩ timu ĩrĩa ĩrarutaga wĩra na Njiri aya mũkuona gũkũ, na ithe ti andũ athaka kamũtangi mahũrĩra makobi othe acio mũtikuona nĩ timu nene. Aya nĩ njũĩ nĩ maraigua nĩ mahutĩirwo nĩ marendete mũno. Ũmũthĩ tũtikũmũhe microphone no Saturday tũkamũhe rwĩmbo rũmwe kũu mũthĩ mwĩke practice. Mahũrĩre makobi magĩikara thĩ. Asante nĩ no mũgĩthiĩ mũikare nĩ magũkaga biũ na nĩ aingĩ. Mahũrĩre makobi mangĩ maigue wega. Hena timu ĩngĩ ĩrĩa ĩrarutaga wĩra na Njiri, arĩa marutaga wĩra kũrĩa wabici ya gavana. Tafadhali simameni pahali mko. Njuguna tafadhali simameni. Nawe harĩa thutha we mũraihu mahũrĩre makobi. Nĩ andũ maraigua mahutĩtio mũno nĩ ndeto ĩyo. Ona inyuĩ Jane eko Jane onake harĩa Jane onake nĩ Jane mũhutio mũno nĩ ndeto ĩyo. Ona inyuĩ mũharĩrĩrie rwĩmbo tũkamũhe ibungo 2 Saturday. Ngai wa muoyo mũrathima mwĩke wega na mũmenyage atĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mũrĩ na mũruti wĩra wĩtagwo gavana wa Matangi na ndagatirika kaunti ĩno itũ. Deputy Speaker, karibu ndio uweze kukaribisha gavana wetu. Tumpigie Mheshimiwa Njiru makofi mazuri. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Njiru thuragwo kũrĩa Thika na kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnini wa speaker wa kaunti ya Kiambu. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩrĩ tuoka gũkũ tuma kanitha na gũkũ Limuru na